Amen. Tuwapigia makofi mazuri. Ni mwaruta wira mwega, Ngai amurathime. Ningeomba kwa heshima, let us be upstanding. Tondu ihinda ni ria kinya, ira ucio ngi ihinda ni ria kinya. Na no nginya tugairwo mugate. Tondu Ngai ni etikiritie. Na kwa hivyo Mungu awabariki sana. Naitwa Evangelist Bernard Gatuthu na ninyendete Mwathani. Ningeomba tumpigie baba askofu makofi mazuri anapokuja hapa na ili aweze kuendelea. Karibu sana our spiritual father, na tunakupenda zaidi. Tumpigie makofi tena mpaka afike hapa. Kagiara wendete aria ndaguire ndwarekire ndureho kana mugwi wakwa horerio nduma-ine ningĩ ndiũhonokagia wendete aria ndaguire ndwarekire ndureho kana tawa wakwa horerio nduma-ine Kagiara wendete aria ndaguire ndwarekire ndureho kana tawa wakwa horerio nduma-ine ningĩ ndiũhonokagia aria wendete aria ndaguire ndwarekire ndureho kana tawa wakwa horerio nduma-ine mafangete dudu yao ya kunina Jehova ikisania miario maiketi ya mogwe wako nina na yenya otereria igoro mafangete dudu yore amekunina Jehova ikisania miario ningĩ ndiũhonokagia aria wendete aria ndaguire ndwarekire ndureho kana tawa wakwa horerio nduma-ine ningĩ ndiũhonokagia aria wendete aria ndaguire ndwarekire ndureho kana tawa wakwa horerio nduma-ine kana tawa wakwa horerio nduma-ine. Mwathani nĩ twagucokeria ngatho, nĩ twagũtĩĩa mũno. Thengiũ Mwathani nĩ tondũ wa gũtwĩtĩkĩria tũtũre muoyo na tũkenerere wega waku Mwathani tũrĩ thĩ ĩno yaraga riũa. Rĩu mahinda maya Mwathani tondũ nĩwe ũtũteithĩtie kuma rĩrĩa tũingĩrire nyũmba ĩno yaku kĩroko tene, no na rĩu Mwathani nowe ũrathiĩ ũmĩrĩirie ngoro cia arĩa athuthĩku, ngoro cia arĩa mainamĩte na andũ arĩa Ngai mena nguraro. O ũndũ wothe ũrekĩka nyũmba ĩno ũrathiĩ na mbere ũkĩmekagĩra hinya. Rĩu Ngai witũ na kiugo gĩaku gĩgĩũka ndagũthaitha utuhe hinya na makiria Ngai uthie na mbere na kuinamura ngoro citu.
thiĩ na mbere Ngai gũkũria wĩtĩkio ũrĩa ũrĩ thĩinĩ witũ, atĩ maũndũ mothe mathiaga kwa wega kũrĩ arĩa magwĩtĩkĩtie. Ngai reke tũgwĩtĩkie mũno nĩgetha maũndũ maitũ mathiĩ wega. Kĩroko ũgĩtwarĩria Paulo nĩ oigire atĩ nĩ akenaga akĩkũririkania nĩ mũhinyaru nĩgetha nawe hinya waku ũtũũre igũrũ rĩake. Gĩtũrathime Mwathani no tũteithie, na makĩria Ngai tũgĩthiĩ kũigua kiugo gĩaku, gathaga ngoro citũ na meciria maitũ, nĩgetha mũgambo waku Mwathani watũkania tũkanĩke, watũthomithia nĩ tũkũũhĩga. Ithuĩ nĩ tũkwendete na nĩ ũyũ ũguo Mwathani, gĩkorwo hamwe na ithuĩ nginya mũthia wa mahinda. In Jesus' name. I said in Jesus' name. I said in Jesus' name. Rũcinĩ he kaũndũ Ngai atũririkanirie atĩ nĩ twatigire maũndũ maigana. Nĩ uma gũkũ rũcinĩ nĩ twatigire maũndũ, no wa kerĩ nĩguo twatigire piũ na ũkĩriganĩra. Nyina irũngo twatigire kĩ? Kai wairũngo nĩ ũraririkana twatigire gwĩka atĩa? Nĩ twatigire kũrutaga wĩira. Na maandĩko matwĩrire atĩa rũcinĩ? Andũ acio matoririe thũ ciao na wĩira wa tũnua twao. Rĩu nyita mũndũ ũcio ũngĩ guoko, no korwo nĩ aikarĩte thĩ ũmũkĩrie, mũgeithie no mũrutĩre wĩira ũrĩa twarutaga tene. Mwĩre kana nĩ ũtithĩtie kana ũgacoka na thutha, mũrutĩre wĩira tũrĩa huyo mtu ushuhuda. O ũrĩa waigua nginya mami wanyu makĩrutanĩra wĩira, mũndũ ũcio mũrũgamanĩte mũrutĩre wĩira tũrĩa ye ushuhuda, nĩgetha ũtorie na wĩira wa kanua gaku. Amen. Kaũndũ kangĩ kidongo, kaũndũ kangĩ, listen, twĩrirwo atĩrĩrĩ, ũkamba ũnĩũngeithie, ũkaũgeithie. Twĩrirwo atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga tũrutanĩre wĩira? Tondũ ndageithia Boni ũguo rĩ, ndoĩ ndĩmũkuĩire mũbango ũrĩkũ. Ũguo ndamũrutĩra wĩira, Mwathani arogocwo, ndĩ o mũhonoku, nĩ nyendete Ngai, nditithĩtie kana ngacoka na thutha, no njigĩte kĩĩrĩgĩrĩro kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Korwo nĩuma no ndwe kũnguĩire ũgathata. Nĩkĩo andũ marutanagĩra wĩira nĩgetha ũtorie na wĩira wa kanua. Tera ũcio ũngĩcokerera wĩira, no nĩ matwarie ma. Sami mũtumia waku nĩ mũhonoku? Ithe ti mũhonoku? Rũcinĩ muokĩra nĩ mũrutĩire wĩira, na mũtumia wake nĩ mũhonoku, nĩ mũkũrinũ take, no nĩ tondũ wa kũmenyera nĩ twatigire kũrutaga. Maandĩko matwĩrire na andũ acio magĩtoria nĩ tondũ wa wĩira wa tũnua twao. And they overcame because of the testimony from their mouth. Kuma ũmũthĩ kanitha wa JCM mũcokerere wĩira, mũcokerere. Na nĩ ũgatuĩria kanitha wa disciple kana kanitha wa atũmwo, andũ acio ona wĩ mũhonoku makũgeithia ona atarĩ ahonoku gũkĩra, tondũ no nginya kũrutĩre. Inyuĩ nĩ hai ũza nĩ aje ũhoro ũcio nĩ weka atĩa? Thikũ ici nginya Kristiano marageithania ũguo. Ona ira ũyũ nĩ ndĩramũgeithirie ũyũ na ndanarutĩra wĩira ũyũ, na ndĩ bishofu wake. Kũngeithia ũguo arangeithirie njĩrĩte na ndĩratwarwo kuona mami. Watu wajifunze kutoa. Jesu rĩrĩa ageririo nĩ Saitani amwĩraga na nĩ kwandĩke. Wĩira nĩ maandĩko, ũguo no ta kuga nĩ kwandĩke. Number 2, ndũkanageithie mũndũ ũrorete mwena maitho thĩinĩ. Ndĩrona mũrageithania ũrorete ũtitorenda, nĩ tũgũcoka neo biro ya ngeithi icio. Ũkĩgeithia mũndũ Pauline, ũkĩgeithia Kate,
ubatie kumurora maitho thiini. Andu aria hinga matiroraga mundu maitho thiini. Ungigenda kumenya one sign of a hypocrite, ndae kurora maitho thiini. Ungikageithia mundu uguo osoke akugeithia ati uhoro wenda wega maica-ini, geithagia mundu murorete. Na niguo Jesu ekire, arorire Judas uguo. Bwana Yesu atukuzwe. Maundu maigana andu macokerere. Number 2, mundu kana kugeithia arorete. Amen. Muri ahonoku, ni mwendete Mwathani, ni muririkania guka nyumba-ini yake kumucokeria ngatho ni tondu wa uria ari mwihokeku, ni tondu wa uria ari mutugi, ni tondu wa uria ari Ngai kihoti. Raise your hands up and celebrate Jesus. JCM, let us celebrate Jesus. Hallelujah. Salimia watu wawili, watu watatu. Make sure umesalimia watu wawili. Geithia andu eri, geithia andu watatu. Umere karibu katika nyumba ya Bwana, na mimi ninakupenda. Mugeithie Ngai uria wari kuo kiambiriria, niwe uri kuo muthi rucio nowe. Matharirie andu atatu mwaki-ini, Ngai uria wari kuo kiambiriria, atharirie andu atatu mwaki-ini, na marengeiri nwanjomorire mwathuka-ini, gutiari mai kana kiruru. Ndukiine wega, angalia mwenzako kama anaimba. Kama haimbi mwambie wacha udosi. Uriganirwo ni mathina, na riria ukomete ukauruka, riu uriganirwo ni mathina, na riria ukomete ukauruka, tondu ni wanjomorire mwathuka-ini, gutiari mai kana kiruru. Imba Ngai uria wari kuo kiambiriria, atharirie andu atatu mwaki-ini, na marengeira. Ngai uria wari kuo kiambiriria, atharirie andu atatu mwaki-ini, nie ni wanjomorire mwathuka-ini, gutiari mai kana kiruru. Imba ina wega, Ngai ni akuhaturite handu. Riu uriganirwo ni mathina, na riria ukomete ukauruka, riu uriganirwo ni mathina, ukomete ukauruka, nie ni wanjomorire mwathuka-ini, gutiari mai kana kiruru. Papa ukengira nigakwe, ruka ruka.
hapo ulipo. Zunguka. Adone maine, adone maine, adone maine, adone maine. Adone maine. Mwadhani wako